Netayo, ngumuonagia ndewino ici ri ni mwana uria ngethete tiri ndi ugethete makonia-ini ici ni cia ndirwo ni cia githaka na nicio ciumite mumera uyu mimera iyo ni hathaka muno I na hakahorera haha nginya ndirona mundu oka murwaru ri kuri andu marihonagira haha ugoka ugaikara haha thi ukahona riu ni ndirareheirwo ta maka mutumia arokire guku aracikitie handbag ini atumia twagurukire araikitie mbeu ici inya handbag ini o inya ongimiria inya cia kairitu atumia twagurukire riu ri ni arakindigira mbeu ici hande nigetha ngona mbegu kumanagia na haha ni ngona marebe na marebe ma mbeu ino riu ici nicio cia mucii cii citari cia githaka ici ni cia githaka niguo njiritwo ici tiumate maguta maingi ici riu nicio cia guku ndirenda gucihanda reke ndimuonie haria ndiracehire mbeu ingi iyo ni mithakwa ndiramiceha ndirathecereria guku na niyambite kunyita ungiona uguo turathethuka guthethuka nima ndireigua nima ndi murathime kakurathimwo ari kuriku na haha niho hakuima ng'undu oguo mbeu ici irona ngicihanda ngicimenyagirira haha ngiciaragiria ngiciiraga ni ndirenda ng'undu ngomi citu ni ndirenda migunda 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 nie ndiri wa kuiya bara cia kanjo tondu ino ni bara njiite nie ndiri wa kuiya bara cia kanjo ngomi citu ni njui ni muiguaga ni muiguaga na ni ndirathondekeirwo njira ngomi citu ni ciiguana ni cikuhe ng'undu iga exercise urimi uyu ndige kwiga tondu guku ni kwiga ndirega Nairobi ni njui very soon ni ngweherio guku thii kundu kwina migunda kundu ingiikara ta wendi wa ngomi citu so ndirenda kuhanda mbeu ino na kawaida mugikuyu ahanda ri ndacokaga uriri so umuthi tondu ni ndiracihanda ndingigia na ngwataniro na mwendwa wakwa angigikorwo atukiri nake guku iyo ni ndumiriri ndamuhe riria sorry riria wahanda riria twahanda tutiagiriirwo kugwatana ni thayu no gagikihe nongorio twariki twakwa ni twariki ni twariki ni twariki ni twariki irenda kuura ni kimbe uyu ingiureno ingiureno ino ingiura rukemi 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 haha mugiuka ringi mutikahamenya haha ni muho muriukamuka mugathi keheri mukariira keruru-ini ka miti ino the last one na nongorio ini ni bariki ni twariki ni twariki na wanake metagwo itoka gitoka ni ta beacon miti iria tuhandaga ya itoka taru uu no tuutue gitoka kwagirite I uiga tiri gaka ndirenda ng'undu ndirenda ng'undu ndirenda ng'undu ino mitugo ti ya gukorwo nayo Nairobi ino ti mitugo ya maitu ino ino ni ndirenda ng'undu ngomi citu agaciku ndirenda ng'undu ni ndirenda ng'undu ini na mburi nyingi na mahiu neni na wajuku yei ni thayu ha thayu